aria tukuharireirie ndurumeni hwaini uyu. From now onwards, Narc Kenya and I are supporting the Azimio presidential candidate. Madhakaro wa kwanirira kunyita Raila Odinga baru utatini wa githurano kinene. Jajo ngiri magana manana cia AstraZeneca ni hitukite ihinda. Arimi maugite unyihu wa iria umanite na kwaga kwa mahuti ma ng'ombe. Atwarithia nduthi kuga ni mekunyitana na thirikari kurehe mogaruruku. Netafarira ya drumeni gadho cia mwanya ni unyitaniri waku mitambo-ini ya iNooro TV. Retore kwa wa gashi wa Muriuki. Nyina ni jitagwo Michael Jega na muthenya ni juga ni thayo ni matanya makwa teria hothe munatorera muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Hwaīinī wa mothe ni tukoro tukinyitwa ni Dagitari James Nyoro nwe governor wa Kiambu tukoro tukirunga igire ithatu kana meri matatu ciegie uteti wa bururi uyu na uteti wa Kiambu na haria kioneki giake gia gutwara Kiambu kumanagia na haha yukorwo kihana tuko tukinyitana nake kaida gatari kunene thini wa tabarira ya drumeni ni maige tukuharirie hwaini wa umuthe mutauritu na njira ya Shekone Stanley Kenya Dream tuyatiririe na ciĩgie uteti kuria mutongoria wa kiama kia Narc Kenya Madhakaro ni igirite ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja na gukinya muthia meciriria mamwerekera wake wa kiuteti. Mutongoria wa ngwataniro ino Raila Odinga augite thutha wa ithurano cia wamurani muingi ni ugukorwo ukimenyithio na mbere akaroa agukorwo agithakira ngwataniro-ini ino. Wambui wa macaria no natuhingurira drumeni hwaini uyu na rivoti iyo. Kiondo kia ngwataniro ya Azimio la Umoja no kirathie na mbere na kwibebana thutha wa mutongoria wa Narc Kenya Madhakaro kwanirira itua riake ria kunyita Raila Odinga baru itanya-ini riake ria kuyukia utongoria wa bururi githurano-ini kinene kia mweri wa kanana. From now onwards, Narc Kenya and I are supporting the Azimio presidential candidate. Karua ugite ndurari undu muhuthu agicurania kwaraniria na andu na kurora mwahuri uri na andu mari na kioneki gia bururi akiuga kwa Azimio ni kwaronire kuri na andu merutĩire guteithia bururi. No side has only saints. All sides have people who may have looted in the past, and all sides have good people. I've been looking keenly and I've been able without much struggle to identify a critical mass of good people within the Azimio coalition. Akimwamukira Raila ugite Karua ni hindi mucie na riu itanya ria Azimio ria kuoya utongoria wa bururi riri na wathi mweru. I don't think that he had any other choice. Because the difference between this side and the other side is like day and night. Black or white. Raila na Martha ni amwe ateti mega tu bururi-ini aria maruĩrĩire uteti wa ciama nyingi na kunyitana kwao ni kuongereire Azimio ritu uria ngwataniro eno ikoretwo igicaria. We all agree that there's still a lot to be done for to achieve what the people of Kenya desire, which is the Kenyan dream as coined by the founding fathers of our nation. And we agreed that the time has come again for us to come together. And as we make this journey in Azimio together with others, I'm sure we will have many more time of briefing the nation and our of where we are in this journey. Leo ni leo na inawezekana. Itua riri rikinyanirio thutha wa mucemanio wa mathaa matanyihiire meri na thutha wa Karua kwanirira ndari rungu rwa oka. Raila Odinga ugite ndakauma utheri. She is going to get a number to play. Okay?
Sasa ile saa ile ambayo mpira itaanza utasikia. Nikiambiriria kieru kiama-ini kia Narc Kenya thutha wa kweherera oka na kuigira rungu rwa mathagu ma ngwataniro ya Azimio la Umoja. Mutongoria wa kiama giki Martha Karua akiuga mari hamwe ni mehotorete gutigirira ni makinyaniria kioneki kia Raila Odinga ya kuigira thingira-ini wa iregi ithurano-ini twerekeire. Girifo tera iNooro TV ritwa kwa ni Wambui wa Masharia. Tuikare hau ciĩgiĩ ũteti kũrĩa kĩama kĩa UPIA kĩrĩa gĩtongoragio nĩ minista wa kĩgĩna Ukuru Yatani nĩ kĩigĩrĩte ithabu-inĩ rĩa ciama iria ciranyita mbaru Raila Odinga gĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Kĩama kĩa UPIA gĩkĩranĩire ngirimiti ya ũnyitanĩri ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja rungu rwa kĩama kĩa Jubilee na kĩranĩire atĩ gĩgatigĩrĩra kura makĩria ma milioni 2 cia ndũrĩrĩ iria ciũrũraga rũgongo rwa bũrũri nĩ ciarika gĩkabu-inĩ kĩa Raila Odinga. Wawerwa Nyambura na ripoti ino. Nyumba ya mĩcemanio ya Bomas iria twĩkĩte kĩgucĩrĩrio gĩa ciama cia ũteti cigĩtabania mĩcemanio ya kwarĩra ndama cia gĩthurano kĩa mweri wa kanana o rĩngĩ yarĩire kĩharo kĩama kĩa UPIA kĩrĩa gĩtongoragio nĩ minista wa kĩgĩna Ukuru Yatani gĩgĩkindĩra atĩ ũritũ wakĩo gĩthurano-inĩ kĩnene gĩkaũhanda thutha wa Raila Odinga. Sisi tunasimama hapa tukiwa na confidence ya kwamba you are going to build on the very foundation of the economy that the President Uhuru Kenyatta has banqueted on this country. Nimekuwa kama mtabiri wa hali ya hewa sawa. Kasema Raila, tukiungana mimi, Raila na Kalonzo hatuwezi kushindwa. Sasa unaona hata ndugu hawa UPIA wako na sisi. Nani atatushinda sasa? Nataka kutoa shukrani yangu ya dhati kwa wanachama wa UPIA kwa kupitisha kwa kauli moja kuniunga mkono kama mgombea kiti ya urais katika uchaguzi na kuja. Yatani augĩte atĩ wĩra wake mũnene mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ acokanĩrĩria hamwe makĩria ma kura milioni 2 cia kaunti iria cituranagĩrio hamwe na gĩtarũ kĩa rũgongo rwa bũrũri kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ ndũrĩrĩ cia arĩithia gũthamathama akĩnyitanĩra na kĩama kĩa UDM kĩa gavana wa Mandera Ali Roba. And we know that the future and the hope of our region rests with you. Does not rest elsewhere. And that's why we are your followers. And that's why we want to make sure that we travel with you and ensure that we delivered this much coveted prize. Nataka tuungane pamoja. Nataka nyinyi mkitoka mwende huko mpeleke habari ati ukombozi wa 3 ya Kenya imeanza. Harakati ya ukombozi wa 3 wa Kenya imeanza. Itakuja na hii uchaguzi ambayo inakuja. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja metĩkanĩire atĩ o ũrĩa ciama nyingĩ iraingĩra mwahũ-inĩ ũyũ wa ũteti noguo ithabu rĩa ithurano cia wamũrani rĩraritũha Na inawezekana. no na angĩkorwo nĩ maiguithanĩire atĩ o kĩama kĩgatigĩrwo gĩtarũ kĩrĩa kĩrĩ ũrũmĩrĩri mũnene, atongoria amwe mongereire atĩ kũmwe ciama ici ciagĩrĩire gũtigĩrwo kĩharo cithimane hinya. Kwa hivyo wakati mwingine tusiingiliane sana UPIA na UPIA. Si unaona? Kama Garissa kwa mfano, kule tutangangana tu, lakini friendly fire. Lakini mjue friendly fire pia inaweza kuua. Rũgongo rwa bũrũri rũgũmagĩrwo nĩ wagi wa maĩ nĩ ũndũ wa ũnyihu wa mbura, no Odinga aroiga atĩ angĩgathurwo ta president nĩ ũndũ agacenjia na njĩra ya kwenja maĩ, tondũ ũthuthuria wonanĩte atĩ kũrĩ maĩ maingĩ kĩrĩa gĩbataraga nĩ thirikari ĩna wendi wa kũmenja na kũmatheria nĩguo mahũthĩrwo nĩ mũingĩ. Oho, Odinga ongereire atĩ thirikari yake nĩ ĩkarũnga rũhonge rwa ũthĩnji na wendia wa nyama na njĩra ĩkũguna ndũrĩrĩ cia rũgongo rwa bũrũri iria ciĩhokaga sekta ĩno. Kama Waisraeli wanaweza kubadilisha jangwa hiyo na mazao, kwani hapa kwetu ati arid tutaseme arid? Hapa juu, hapo Marsabit, hapo Moyale, Mandera, Tana River, kila mahali. Kwa nini sitajirike? Kuna shida kubwa kwa pande ya elimu. Kwa wakati mmoja miaka 2 zilizopita, walimu 5,000 walitolewa huko kaskazini mashariki.
na saa hii watoto wa huko hakuna walimu wa kutosha. Sisi kama wafugaji, we cannot be in opposition. We can't afford to be in opposition. Kwa sababu ya shida zetu. Na ndio maana tumebaki ndani ya serikali na tumepata maendeleo ile ambaye tuko naye. Na ni lazima tubaki pale pale. UPIA! UPIA! Kiama kingi riu nikirikitie guikia urito wakio thutha wa Raila Odinga na atongoria a ngwataniro ya Azimio la Umoja marathie na mbere na gutamburukiria atongoria a ciama ingi guoko kwa unyitaniri otoyo makinyitirira ati kwa ndanduka kwa batuni yao no kwa gukwararamia mieke yao ya hotani. Ngiribotera iNooro TV njitagwo Waweru wa Nyambura. Nake mutongoria wa UDA William Ruto ni atongoririe mbuto cia Kenya Kwanza kambeni-ini mwena wa Mavoko County ya Machakos. Maugite mangigathondeka thirikari ni magateithia a Kenya kwaura urito wa murigo wa muturire kuhitukira mitaratara ya guteithiriria ahuria biashara nini niguo mathondeke mawira. Nituko twikurehera riboti yo kaida gatari kunene no tukingira ciege ugima wa mwiri ni ati njanjo 880 ina muthemba wa AstraZeneca na irekitie kana nikoretwo ikiritie mahinda ma kuhuthirwo. Ministry ya ugima wa mwiri riu nirahinyiriria a Kenya aria matathecetwo kwihika riri murimu wa COVID-19 wambiririe gucoka mabũrũri-inĩ mamwe. Wanjiko wa Kimani ni aratariria. Shumegere thutha wa ministry ya ugima wa mwiri kwira Kenya aria thece njanjo ya murimu wa COVID-19 ati mari na wiyathi wa kwaga gwikira mask. Njanjo 840 cia kurigiriria murimu wa COVID-19 muthemba wa AstraZeneca ni ithukite ni gukiria ihinda ria kuhuthika. That close to 840,000 AstraZeneca vaccine doses received through the COVAX facility have expired. These reports indicate that every county has some expiries, with the highest being in Nakuru at 35,000, followed by Busia at 27,980, Kajiado at 25,770, Kakamega at 12,870, Kwale at 11,730. Njanjo milioni 2 muthemba wa Johnson & Johnson na cikuratuika ikirie guthuka a Kenya mangiaga kwiyumiria guthecwo. Ministry no riwiroria Kenya mekirire guthecwo njanjo na waria mathecetwo cieri moimire guthecwo ya booster. Kuna uwezekano wa dozi fulani aina ya JJ kuharibika mwezi ujao. Tunaenda kujitahidi kufanya campaign ili wananchi wajitokeze, lakini ni kuendelea kuhimiza kwamba sisi wote tusipofanya kazi pamoja ili tuweze kutimiza yale malengo letu ya kuhakikisha kwamba 70% ya Wakenya wamepata chanjo kufikia mwisho wa mwaka huu, basi tutakuwa na changamoto ya ugonjwa huu. Thirikari yugite ati nginyagia riu andu milioni 17 nio mathecetwo igitanya gutheca andu milioni 19 gwikinyiria mweri wa 6. It's the time for those people who are not yet vaccinated to come out and visit our vaccination centers. And this is critical because failure to take the available doses could potentially mean that we have expiries in our hands. Maroro ma COVID-19 ni mabetie gututhuka ringi mabũrũri-inĩ mamwe na uguo thirikari cia kaunti ikahinyĩrĩrio kunyita itemi rĩacio harĩ gutheca a Kenya. Njanjo milioni 2,200 ikirikana cia guthuka ihinda-inĩ rĩa thikũ ciũkĩte. Rĩu gĩbarũa gĩtigĩirwo a Kenya arĩa matathecetwo nĩguo megitĩre o ũndũ ũmwe na bũrũri ndũgathiĩ hathara. Ngiribotera iNooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjiko wa Kimani. Katho cia mwanya wa Wanjiko wa Kimani. Unyihu wa iria matuka-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wanjĩtie gũthegea agũri makigirio kũgũra makĩria ma bagiti 4. Arimi na ene iganda cia guthondeka iria marauga riratharanwo thoko-inĩ rĩrĩ ihiũ amu rirauma rĩrĩ inyinyi muno ritangeigana rĩa gwĩkĩrwo bagiti-inĩ. Masi Hwadia wa Mũrĩithi no harĩrĩirie riboti ĩno.
Na sasa tunafurahi mtu namna hiyo. Mathaini ma kiroko itũra-inĩ rĩa Nkwene imenti ya Mũburo kaunti-inĩ ya Meru nĩ bĩndĩ Francis Mputhia atwarĩte iria rĩa Kendĩri mũkuĩre warĩo ũkĩonania tĩrĩritũ akiuga bau kabere ndangĩrarĩkuire ũũ. Analeta kiasi kidogo sana. Samani nilileta lita 10 sasa naleta lita 3. Na rĩrĩa iria rĩrĩ rĩakinya ithimĩro-inĩ arĩmi marauga maragũrĩrwo na thogora wa thĩ thengia na gũkorwo mabũthĩrĩte mbeca nyingĩ cia kũgũrĩra ng'ombe irio. Maziwa ile ninakamua sitoi pesa ya kupanda ya kusanisa pesa ile ya ng'ombe isienzi. Mahali tunapeleka maziwa tunanunuliwa na pesa kidogo. Sasa ukiangalia pande mbili sisi tunaumia. Agũri ma iria arĩa marokaga na ngereni rĩu maroka na mĩtũngi kuona namba ya arĩmi arĩa mararete iria nĩ nyibĩte. Shinda iliyoko ni kwamba production yetu, bei ya production ya maziwa imeenda juu na pesa nazo zimesimama pale tu. Muhika Mutahi mũrĩmi wa iria na mũikarĩri gĩtĩ wa ndĩri ya wakulima mwena wa Mũkũrũ-inĩ nĩ ũmwe wa arĩmi anini arĩa marĩ na iganda cia gwĩkĩra iria bagiti-inĩ akiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 30 iria akoretwo ũrĩmi-inĩ wa iria ndarĩ ona rĩnyibĩte na gĩkĩro gĩkĩ. Ũhoro wa kwaga kũ replenish iria rĩrĩa twaigĩte rĩa mĩeri 3 na rĩa mĩeri 6 na nĩ rĩathirire ũhoro wa gũgĩcokia stocks icio rĩ turagĩcokia naki na nĩ ũraigua rĩu rĩrakamwo rĩroretio thoko ona rĩtarĩ rĩrahora rĩrĩo ihiũ. Mũrĩmi ũyũ augĩte rĩakinya thoko rĩtirararia maĩ amu rĩrakinya rĩtharanĩtwo ũndũ ũrĩa ũratũma maremwo nĩ kũthondeka rĩa kũiga bagiti-inĩ rĩa gũikara ibinda iraya. Tutinge produce ona rĩa mĩeri 2 kana mĩeri 3 ona iratathi rĩa gwĩkĩra iria rĩa mĩeri 2 kana mĩeri 3 rĩrĩ bagiti wĩrĩ ogoro no nyita rĩu koguo rĩ tura produce like rĩrĩ rĩtagwo fresh milk shelf life nĩ thikũ 2 kana thikũ 3. Magĩikia mateta maugĩte thogora wa igũrũ wa irio cia ng'ombe no cenjia wa rĩera nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie wagi wa iria amu arĩmi marabe ng'ombe mabuti marĩa moneka na nĩ ũndũ wa ũguo gũikũrũkia gĩkĩro kĩa iria. Na rĩu ng'ombe ona nĩ hiũkĩtie tena ũrona ng'ombe haha thutha ndakamari ta 8 rĩu ĩrakamũri ta 4 na irio ina goro mũno ona nĩ kũrĩrageri gwĩthondekera ngagũra supplement ngageri gũthondeka irio. Kũngĩthiĩ na mbere gũkinyie mũico wa mweri ũyũ nginya mweri ta 15 wa April gũtaurĩte gũtigũkorwo na iria atola. Unyibu wa iria kuma kũrĩ arĩmi ũretete mogarũrũku maya nginya taũni-inĩ nene iria ciĩbokagia iria rĩrĩ na gũtũma nduka nyingĩ kwaga iria na kũrĩa rĩoneka rĩkagĩa goro na gwĩkĩrĩrwo mũkana wa kũgũra bagiti itanyibĩire 4. Ngĩribotera iNooro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kadosha mwanyama se Wadia wa Mũrĩithi kakoya tobe tuhumkere. Tugicokereria ni tuko twina magi maingĩ na twathi na mbere na ukuririkania ati Daktari James Nyoro niwe governor wa Kiambu tuko tukiaraniria nake kaida atari kunene ngatho nyingĩ mũno inyuothe ndrona mũgĩtwandĩkĩra hwaĩinĩ wa ũmũthĩ 22 inyanya ni namba itu SMS